Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa thoko tũng'etĩre biacara ĩregarũra thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo art ya kĩndũ gĩtagwo icicio kana nĩ kũgemia icicio. Na art ya icicio yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 7th century kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, nĩguo tũtaga bũrũri-inĩ wa Britain. Arĩa manacera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwanathiĩ makanitha-inĩ mũkona makanitha makĩtwo na icicio thaka mũno, icicio cia mĩrango oro ũndũ ũmwe na icicio cia ndirica. Kũu nĩguo kũu nĩkuo art ĩno yakĩambĩrĩirie mwaka ũcio wa 7th century. Ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ ta kĩndũ mĩaka 1400 na kĩndũ hau igũrũ. Koguo ũmũthĩ art ĩyo nĩ yakinyire gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, tuone ũrĩa andũ maramĩrutithia wĩra na tuone ũrĩa art ĩno ĩkĩhana gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Thiong'o nĩwe tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena ũyũ wa Syokimau nĩ kauntĩ-inĩ ya Machakos Ikamba-inĩ, nĩwe ũraruta ũcio wa kũgemia icicio gũkahana kũrĩa Ngeretha. Reke nyingĩre kuo tũcemanie nake tũmenye ũrĩa eka. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488, harĩa ha Facebook nĩ Inooro TV na ningĩ ririkana harĩa ha Viusasa no wone tabarĩra ĩno hamwe na ingĩ nyingĩ. Reke nyingĩre kuo, nĩ ngatho. Alright, twakinya gũkũ kwa mũthuri ti Thiong'o na nĩ twakĩmũkora akĩrĩ ona thayũ. Karibu sana mũthuri ti Thiong'o thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Rĩu ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũmwĩre marĩtwa maku mothe, kuma hau ningĩ ũcoke rĩu ũtũtarĩrie na njĩra ndikandikĩru ũhoro wĩgiĩ wĩra ũyũ waku wa kũgemia icicio kana arts ya icicio, ũrĩa wamĩambĩrĩirie na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri a Inooro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Thiong'o wa Mwanĩki, na tũrutaga wĩra wa kũgemia icicio na njĩra ĩno mũrakĩona gũkũ ya gũcitinia na gũcoka gũcinyitithania hamwe nĩgetha igagĩthondeka art ĩrĩa mwene arenda. Wĩra wa gĩcicio nĩ harĩa heragwo nĩ wĩra delicate kana fragile nĩguo athũngũ moigaga atĩ nĩ kĩndũ ũngĩgũithia ũguo gĩkue na kĩharagane. Mũtaratara ũrĩa mũhũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwathondeka a piece of art kana gũcora gĩcicio kĩrĩa mũrenda ũkoragwo ũhana atĩa na ningĩ mũgatigĩrĩra atĩ hena ũmenyereru wa gĩkĩro kĩa igũrũ atĩ gĩtigũkua? Nĩ tũrĩ andũ arĩa matũcoragĩra, tũgoka tũgacorera manila paper icio mũrona gũkũ, tũkamĩcora rĩu kũringana na ũrĩa size ĩrĩa harĩa ĩrendwo gũthiĩ ĩigana. Wona twamĩcora, kumagia hau wona mwene oiga ĩ sawa, atĩ nĩ yaikara ũrĩa arenda. Rĩu tũkanjia ningĩ hau kwanjia kuga haha hegũthiĩ ngirathi ĩno ya rangi ũyũ, tũkamĩneana kũrĩ arĩa matinagia. Kwĩna expert arĩa moĩ gũcitinia. Nao maganjia gũtinia makĩigagĩrĩra tũ pieces tũu o kamwe kũringana na ũrĩa harĩa hacoretwo na rangi waho o kahora o kahora. Marĩkia gũtinia ningĩ ĩkoima hau he gamacini kangĩ getagwo grinder. Tondũ gĩcicio kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩatinio nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũgĩ mũno na no gĩgũthece. Koguo hena kamacini keho gakoragwo na diamond, gagathiĩ gacikuhĩte wega cikĩigagĩrĩrwo harĩa hacoretwo nginya igatigĩrĩrwo wega nĩ ciaingĩra kũringana na ũrĩa tũrenda. Kumagia hau hena stage ĩngĩ, no mũhaka ciothe ciĩkĩrwo kanyamũ keho getagwo copper foil. O ũrĩa gĩcicio kĩu gĩthugũkĩte gĩthiĩ gĩgĩkĩragwo copper foil ĩyo. O wekĩra ka piece ũgacokia harĩa koima. Ciothe wona warĩkia gwĩkĩra, ningĩ ũgathiĩ stage ĩyo ĩngĩ, ũkanjia rĩu gũcicina. Ũgacina ciothe mwena wa igũrũ, kĩrĩa gĩgũtũma gĩcicio kĩnyitane nĩ ũndũ wa copper foil ĩyo wekĩra hau. Wona wacina mwena wa igũrũ wega, ũgacoka ũkagarũra ningĩ mwena ũcio ũngĩ. Tondũ copper foil yũkire mwena wa na thĩ na mwena wa igũrũ. Wagarũra, rĩu ningĩ ũgacina wega joint icio ciothe, ũgatigĩrĩra nĩ kĩaingĩra wega. Kumagia hau tũgagĩthambia, gĩkarĩka wega. Okorwo mwene nĩ arenda ũmwĩkĩrĩre rangi mũirũ, kana ũmwĩkĩrĩre rangi ũngĩ, kũu wacina, tondũ ta rĩu ũngĩona hena ingĩ cia silver, hena ingĩ njirũ, Na hena ingĩ ikoragwo na finish ya copper. Rĩu he chemical ĩngĩ rĩu ningĩ tũgũcoka twĩkĩre hau nĩgetha ĩrĩkĩrĩre kũringana na ũrĩa mwene arenda. Tũgacoka tũgathambia wega, tũka pack, tũgathiĩ tũkamwĩkĩrĩra. Right. Nĩ ũnjĩrire harĩa ha process-inĩ atĩ ũyũ nĩ wĩra ũbataraga mũndũ akorwo ahingũrĩte maitho make merĩ na njĩra nene. Na nĩ wĩra ũrabatara meciria makorwo makĩrĩ mega tondũ nĩ details mũrakĩthiĩ rĩu nacio. Gũthondeka ga piece kamwe ka art kana gũcora gĩcicio kĩmwe, mũhũthagĩra mahinda maigana atĩa? Hihi ũkũbatara namba igana atĩa ya aruti a wĩra kũruta wĩra ũcio? O hau rĩngĩ nĩ nguga gũkũringana na ũrĩa gĩcicio kĩu kĩigana na design ĩrĩa yekĩrwo hau. Tondũ no ũkore gĩcicio kĩa mita 1 by mita 2, no design ĩrĩa ĩho rĩ ti nditũ. Rĩu ĩyo nĩ mũkũrĩkia na ihenya. Thutha wa gũcorwo nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ akũrĩkia na mũthenya ũmwe kana thikũ 2. No no ũkore o gĩcicio kĩu kĩa mita 1 by 2, no art ĩrĩa ĩ hau nĩ nditũ mũno na nĩ ndikĩru. Rĩu nĩ ũgũkora kĩu ona he ingĩ ona ũkuoya wiki ona anake erĩ, andũ erĩ atatũ maikarĩte hau magĩgĩtura wiki ĩmwe. No nĩwona nĩ the same size. Rĩu koguo kĩrĩa kĩra determine mũno nĩ art ĩrĩa ũrekĩra hau. Tondũ nĩ kũrĩ imwe nditũ na nĩ kũrĩ imwe hũthũ. No rĩu nĩ gũkwenda mũndũ wĩ makini mũno na mũndũ wendete wĩra ũcio. Tondũ nĩ wĩra ũrenda concentration na nĩ ũgũikara mũno hau ũgĩkarĩkia. Art ĩno ya gũcora icicio nĩ ĩrarĩha atĩ nĩ wĩra mũndũ angiugaga nĩkuo ngũroka na nyonere bamĩrĩ yakwa kĩndũ mangĩkĩrĩa. Andũ no mende kũmenya kana hihi nĩ ũgĩthomithagia anake na airĩtu nĩgetha onao makĩone kaũndũ mangĩgĩka. Ũyũ nĩ wĩra mwega reke njuge tondũ ndĩkĩũrutĩte mĩaka ĩyo yothe 17. Na angĩkorwo market itũ nĩ ĩgwĩtĩkĩra ĩ tekinoronjĩ ici cia tene njega ĩgũtũra kĩndũ nawe warora ũguo nĩ kĩragũkenia, niĩ hakwa no njuge nĩ wĩra ũrĩhaga. Na ũndũ ũcio wa kuga atĩ hena competition ũcio ndũtũmakagia mũno tondũ mũndũ ũrĩa wendete tekinoronjĩ ĩno egũka harĩ o ĩno na ndekwenda ĩyo ĩngĩ. Ona wamwĩra nĩ kũrĩ icio ingĩ ndarenda. Ũrĩa wendete icio ingĩ egũthiĩ hau na nĩcio ekuoya. Ũhoro wa arĩa marutaga wĩra, arĩa tũrutaga wĩra nao, mũno mũno tũtirainaga andũ arĩa tũraruta wĩra nao. Tondũ nĩ ũkoraga nĩ ũgũturaini ũcio ũngĩ, no ona athiĩ na kũu nja ageria kwanjĩrĩria wĩra ũcio agakora materials ici ndaraciona, itironeka. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrutaga. Rĩu koguo hau no njuge ithuĩ tũtirainaga andũ arĩa tũraruta wĩra nao gũkũ. Tũkĩrĩkia tondũ mathaa maitũ matũteng'eretie mũno, apart from kana hihi tiga o gwĩka ũhoro wĩgiĩ gũcora icicio na nĩ art njega, hihi nĩ harĩ art ĩngĩ ũgĩgĩkaga nĩgetha ũkĩhote kũnyitithania maũndũ maingĩ marĩ hamwe, tondũ rĩu Kenya na Kenya itikĩoyanagĩra nda? Kaingĩ ũrĩa gũthiaga ũhoro wa art ũkoragwo wĩ mwaramu mũno. He mũndũ ũkwenda art ĩno ya icicio, no hĩndĩ ĩyo harĩ o mũndũ ũgũkũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mwĩkaga ũna? Nĩ mũcoraga? No nyende gũcorerwo ta mbica ici ũrakĩona gũkũ icoretwo cia colored kana cia black and white. O hĩndĩ ĩyo rĩu nĩho mũndũ amenyaga reke ngerie gũtukania wĩra ũyũ wa icicio na wĩra ũyũ ũngĩ wa art ĩno ya gũcora. Rĩu hau nĩho mũndũ agĩethaga arĩa mena expertise ĩyo magoka nĩgetha angĩkorwo client he kĩndũ arenda gũcorerwo, mũno mũno nĩ ũkoraga makĩenda mbica ciao cia family kana agakorwo hihi nĩ arakĩenda nyamũ fulani. Icio nĩ tũtukanagia igacorerwo haha na tũgatwarĩra mũndũ. Na rĩu acio kaingĩ mokaga ti ithuĩ tũrama train, mũndũ ũthiĩte cukuru agathoma ena knowledge ĩyo rĩu koguo nĩoĩ gũcora. Rĩu no gũka egũka gũkũ anjie gũcora. Mũtungatĩri njĩragwo arĩkagia maita 7, niĩ ndarĩkia 2. Kĩa mũthia biũ nĩ tondũ wa mahinda, customers ũhotaga kũmakinyĩra na njĩra irĩkũ? Hihi nĩ arĩa magĩũkaga gũkũ kuona gũkũ workshop-inĩ yaku kana hihi ũhũthagĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ ũkĩmakinyĩra? Kaingĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu gũikarĩte thikũ ici, advertisement itũ tũmĩkaga social media-inĩ tondũ ti kĩndũ ũngĩhota gũthiĩ atĩ ũige nduka handũ andũ moke kuo makĩonaga. Andũ aingĩ mathiaga kũrora media-inĩ. Rĩu koguo nĩ tũkoragwo kũu ng'enda-inĩ icio. Ũngĩthiĩ ta rĩu Google, ũhihinye search, ũhihinye stained glass Art in Kenya, o rĩtwa rĩrĩa ũrĩkĩra nĩ ũgũtũkora hau, tondũ nĩ iheaga mũndũ options nyingĩ mũno. Koguo twĩ hau nĩ ũgũtũkora. Ũngĩthiĩ Facebook ũhihinye kambuni itũ Stained Glass Deco Limited, still no tũkumĩra hau na nĩ ũgũtũkora. Ona Instagram, kũu guothe tũkoragwo kuo. Rĩu andũ matuona kũu nĩguo macokaga magatũhũrĩra thimũ, tũgacoka tũkaria nao, tũgathiĩ nginya kũu tũgathiĩ kuona nĩkĩ marenda. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria mũthuri ti Thiong'o nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta, na o ũrĩa ũnjĩrire atĩ gũkũ kwendaga andũ very sober na andũ mareka maũndũ makĩmenyaga nĩ details, nĩ gĩcicio no gĩkũ, no gĩkue and two no gĩgũtinie. Asante sana, nĩ wĩra mwega mũno mũraruta. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Peter Thiong'o kuma gũkũ mwena wa Syokimau, nĩ kaũntĩ-inĩ ya Machakos, Ikamba-inĩ. Wĩra mwega na wĩra mũtheru, na nĩ wakĩona nĩ wĩra ũrabatara andũ makaruta me kĩndũ kĩmwe na me ngwatanĩro. Ngwĩciria no wagaya o kaũndũ na nĩ wagaya o ũgĩ. Ũcio nĩguo uma muoroto wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ handũ thiĩte, ngũnyua tũmaĩ ndareherwo haha nĩ Wanja, ndarĩkia gũtũnyua njoke njokererie thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ ndĩroka ndithiĩte handũ. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ tabarĩra na wonjoria na ũthundũri. Ndirĩ handũ ngũthiĩte no tũmaĩ ngũnyuaga. Mbere ndaya kũrĩa gwa Facebook ya Ng'ash Njoroge na kũrĩa gwa 22488 mũndũ ũgwĩtwo Kevin Maina, Waithaka Patrick, ũndũ ũmwe na Caroline Njehia, acio marũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia ũkinyanĩria, na Sean onawe ũgeithĩke mũno. Sean nĩ my cameraman. Asante sana. Mũkoretwo mũkĩnja ndĩmwethere mũtaaramu wa maũndũ megiĩ insurance, na nĩ insurance ya mwaki, nĩgetha atũhĩgie na atũthomithie ũhoro wĩgiĩ insurance ya mwaki, na ndĩ nake etagwo Mwangi wa Wachira, atũthomithie nĩgetha tũhĩge. Karibu sana bwana Wachira thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Mbere ndaya wambe ũkĩgeithie andũ na ningĩ ũcoke ũkĩmere tũkĩ ũhoro wĩgiĩ fire insurance, hihi tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩ, nĩ mwaki wa kuma ha nginya ha, nĩgetha magĩtaũkĩrwo. Wa mbere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ ũndũ wa nĩgetha tũtarane, tũhĩganie na tũmenye insurance ya mwaki nĩ kĩ. Koguo rĩ, nĩ tũkwaria maũndũ megiĩ insurance ĩkavaga mwaki kuma ha ĩgakinya nginya ha. Na maũndũ ma insurance nĩ maingĩ mũno. Tũngĩaria ũhoro wa mwaki rĩ, tũkwaria ũhoro wa insurance tũmĩtaga fire insurance kana fire and perils. Nĩ maũndũ marĩa mangĩrehe hathara harĩ mwene biacara, harĩ mũndũ mwene nyũmba icũngĩrĩirio nĩ mwaki. Nĩmo maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa hihi mũra insure, he maũndũ merĩ ngwenda ũnjĩre. Nĩ mũroraga kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria mwaki harĩa mũra insure kana mũkĩheana insurance, nĩgetha mũmenye mũkũrĩhia premiums hihi ĩigana atĩa. And two, nĩ mũroraga nĩkũ kũu, nĩ tondũ hihi ndikĩũĩ kana nĩ ũkoragwo na kũndũ gũtiganĩte, rĩngĩ taũni kana rĩngĩ icagi-inĩ kana kũrĩa kũngĩ. Hathiaga atĩa hau nĩgetha mũmenye ũrĩa mũkũhota kũrĩhia mũndũ premiums? Causes cia mĩaki nĩ nyingĩ. Wa mbere no nginya ĩkorwo nĩ mwaki ũyũ ũgĩakana rĩ, nĩ accidental. Ti ũhoro mũndũ agũbangĩte nĩ agacina atĩ nĩgetha arĩhwo nĩ insurance. Koguo nĩ mwaki tũwĩtaga na gĩthũngũ accidental fire. Na accidental fire nĩ kuga no ĩrehwo nĩ fault ya thitima, kũgĩe na thĩna wa thitima gwaku nyũmba gwakane, biacara gwaku kũhĩe. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Number 2, no ũkorwo na flood kana mũiyũro wa maĩ. Mũiyũro wa maĩ hĩndĩ ĩrĩa woka no ũcũngĩrĩrie kũgĩe na thĩna wa thitima na nyũmba kana biacara-inĩ yaku ũgĩe na hathara kumana na mwaki. Number 3, nĩ kũrĩ maũndũ ma andũ magĩka maũndũ mao biacara ciao, mwaki ũgakana ũndũ ũtangĩka atĩa, ũtangĩgirĩrĩrio. Example, no ũkorwo nĩ ngari yagũthana na ĩngĩ hagĩa na mwaki na uma na biacara hau kando. Ũndũ ũcio rĩ, ti ũndũ ũgũbangĩte, nĩ mũtino wekĩka wacũngĩrĩria mwaki. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ mamwe marehaga hathara ya mwaki. Kuma hau Wachira nĩ ũkoraga he mũndũ wa insure kĩndũ mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, wa gatatũ, either nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba, ũguo kugĩte hau kabere. But ũgakora Mũtino ndũnahanĩka. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mwĩkaga na mũndũ ta ũcio rĩrĩa oka kũ renew contract kana insurance yake. And two, harĩ ũngĩ nake after mwaka ũcio ũmwe kana rĩngĩ after rĩngĩ mĩaka ĩtano ũguo, we nĩauga ndekwenda ũhoro wa insurance hĩndĩ ĩngĩ. Hihi andũ acio mũmatiritaga atĩa? Kũmenya nĩkĩ tũra insure. Kĩndũ kĩu tũra insure rĩ, nĩ kĩa mbeca cigana? Tondũ tũramba tũmenye value. Nĩgetha twamenya value, nĩyo ĩgũtũhotithia kũmenya mũndũ ũyũ angĩthiĩ hathara ĩigana atĩa angĩgĩa na, na mwaki, kũngĩgĩa na mwaki. Hathara ĩyo nĩyo value ya kĩndũ kĩu nĩyo ĩkũ determine kana nĩyo ĩgũcũngĩrĩria ithuĩ kũmenya mbeca iria tũkũrĩhia. Wa kerĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ tũra insure? Nĩ kĩndũ kĩrakuhanĩrĩria na ũndũ ũngĩrehe mwaki. For example, ũngĩkorwo na handũ mũndũ wĩna riko ena biacara ya mũkawa, ndũngĩmũrĩhia ũndũ ũmwe na mũndũ wĩna thibitarĩ. Mũkawa wĩna goro, insurance yayo ĩ igũrũ hanini ũkĩringithania na thibitarĩ. Nĩ ũndũ riko kwĩna activity ya mĩaki, kwĩna ũhoro wa mwaki thĩinĩ wa kĩ? Wa mũkawa ũcio. Yes. Number two, value. Mũndũ ũrenda kũ insure nyũmba yake ena indo cia mirioni 2 na ũrĩa ũngĩ ena indo cia mirioni 10 matingĩrĩhio ũndũ ũmwe. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ wĩna indo cia mirioni 2 mwaki ũngĩhĩa githĩ tũtingĩkĩmũrĩha mirioni 2. Rĩu koguo tũtingĩmũrĩhia ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa mirioni 10. Number three, biacara ĩno kana arenda kũ insure kũ? Nĩ kũndũ gwakanaga mĩaki, nĩ kũndũ kũgĩaga na ngahĩha maybe cia ithurano cia political, no igucĩrĩrie mwaki. Mũndũ ũcio ndangĩrĩha ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũraikara kũndũ gũtarĩ na ngahĩha, ti ũndũ ũmwe. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ wĩna biacara kũndũ kwĩna kũngiumĩra mbara, nĩ tũkuona kana no tuoe mũrigo ũcio wa kũmũhe insurance kana tũtingĩmũhe. Koguo nĩho tũkaga tũkera mũndũ na gĩthũngũ, we need you to be utmost to give, sorry, nĩ twendaga mũndũ oke atwĩre ma ndĩrenda kũiga kũ insure biacara yakwa ĩhana na ndĩrenda kũmĩ insure na ya mbeca cigana ũna, nĩgetha ona hathara ĩngĩũka rĩ, nĩ tũkahota kũmũrĩha kũringana na mathabu marĩa ekĩte atĩa atwĩrĩte. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, bwana wa cira, nĩ watũthomithia wega, nĩ twanyita. Andũ aitũ rĩu nĩ mataũkĩrwo mwaki nĩ mwaki wa mũthemba ũrĩkũ ũkinyĩte ha, marĩhi ma premiums ũrĩa magĩthiaga na ũrĩa mũndũ akĩrĩhagwo. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya. Mũrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa twagĩbundithio nĩ bwana wa cira. Rĩu ndahingia kĩrĩko kĩrĩa tũrarĩkanĩire nawe ngwethere mũtaaramu nĩgetha oke agũthomithia, na nĩ wakĩigua wega. Asante sana. Mathaa Wanja aranjĩra nĩ mathirire, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo, cameraman mũndũ ũgwĩtwo Sean na producer Wanja, hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũcemanie kiumia gĩũkĩte ora mĩtambo-inĩ ya Inooro TV kiumia gĩũkĩte. Ngũgũtiga na ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana na mũrui ũgeithĩke mũno. Ngwĩraga ndĩ mũnjĩre na mbere Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.